Ile mĩario ya minister wa wonjoria na ũigithia Moses Kuria ĩgiĩ GMO. Muheria akiuga atĩ abatiĩ kũhoya Kenya mũhera. Martin Munene nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Ndereti ya GMO nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ, na kanitha nĩ yanjĩtie gũikia mũgambo wayo ũkoniĩ ndereti ĩno. Mũthikabu mũnene wa Diocese nene ya Nyĩrĩ Anthony Muheria akiuga kwĩna bata wa ndereti ĩno gũtabanio wega nĩguo Akenya mataũkwo wega nĩyo. Tũnyitane, tũikare thĩ na arĩa ataaramu moĩ ũhoro wa irio icio cia GMO nĩguo tuone mũtaratara na njĩra njega, nĩguo tũtikauge atĩ tũtigũcienda ona hanini kana tuge tũgũcumbacĩria tũtuĩke nĩcio tũrĩrĩaga. Reke tũrore maũndũ ma bũrũri witũ ma irio mũno. Muheria arauga ataaramu a honge cia ũthuthuria na ũrĩmi nĩo magĩrĩirwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere ndereti-inĩ ĩno. Reke twarĩrĩrie maũndũ na njĩra nginyanĩru hatarĩ na kwambabatia kũigua ngoro ĩkĩhũra na kũrumana kana kũhũthia maũndũ gũtwekithia. Mĩario yake yongereirwo ũritũ nĩ ndundu ya kĩũngano kĩa atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Gĩthii, arĩa maugĩte no nginyagia ndeto ĩno ĩthuthurio na kinyi na mũingĩ ũkuruhanio. Let some airs be cleared through relevant authorities and Nĩmamenereirie mĩario ya minista wa wonjoria na ũigithia Moses Kuria ĩgiĩ GMO, makiuga mĩario yake nĩ yagĩire Akenya itĩo. Nĩ ndeto itagĩrĩire mũtongoria, nĩ gũkorwo thĩna na gĩkuũ ti indo cia gũthekererwo. Twagĩrĩire nĩ kwaria na gĩtĩo andũ marĩ na thĩna tũkĩarĩria nyamũ ici iretwo GMO. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Nĩ wega mũno Martin Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩngwenda twĩkĩre tũgĩcokereria nĩngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩthondeketwo ya kwambĩka mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na marũrũ ma ng'aragu nĩ deputy president, kana rungu rwa ofici ĩyo ya office ya mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Ũcio tũkũmenyithia nĩ wa werũ, reke twambe tũikĩrie twambe tũcokererie thutha kaira ĩtarĩ kũraya. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuĩka shujaa ũmũthĩ na kũgũra buroti iria cirĩ na maĩ, thitima, warĩha deposit kana installment ya ciringi 910,000, nĩ tũrakũhe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya mbeca o ta icio. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ria na Fall Armyworms nĩ kĩgiria kĩnene kĩa mbembe gũkũra wega. Bei ya East Africa Limited makũreheire kĩhonia kĩa maya mothe. Nĩguo nine ria mũgũnda-inĩ, hũthĩra Auxo ml 175 harĩ rita 20 cia maĩ. Nina ria rĩrĩa rĩrakũranĩra na mbembe rĩtakinyĩtie mathangũ 8. Hũthĩra Belt kũnina Fall Armyworms mũgũnda-inĩ. Huhĩrĩria kĩroko kana hwaĩ-inĩ. Hũthĩra ml 10 harĩ rita 20 cia maĩ. Wuxo Macro Mix nĩ bataraitha ya maĩ na nĩ ĩtũmaga mbembe ikũhe magetha maingĩ. Hũthĩra ml 100 harĩ rita 20 cia maĩ. Kĩhonia gĩkinyanĩru nĩ Auxo, Belt na Wuxo Macro Mix. Thoma kĩbandĩko ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo kũhũthĩra. Mbĩtĩka cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikĩũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inooro TV, tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen Digital na Viusasa. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thirikari nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kwambĩka mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na marũrũ ma ng'aragu rungu rwa obici ya mũnini wa president. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩgũtongorio nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa Amebayo nĩ arũgamĩrĩri a kambuni cirĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ na ĩkũruta wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ũhoro ũyũ tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Agĩtongoria mĩhang'o ya kũheana irio cia ũteithio kaunti-inĩ ya Garissa, mũnini wa president Rigathĩ Gachagua augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa thirikari kũnyitanĩra na ikundi cia gũteithia mũingĩ, kambuni na honge itiganĩte cia ũkũria wa bũrũri kũng'ethanĩra na marũrũ ma ng'aragu marĩa mahutĩtie makĩria ma andũ mirioni 5. The more than 40, Kenya shillings 47 billion support we have received from our development partners led by UN agencies, the private sector and other multilateral organizations cannot be overemphasized. We are indeed very grateful. Munini wa president no ongereire atĩ ũnyitanĩri ũyũ nĩguo kũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna wa ng'aragu makĩria rũgongo rwa bũrũri na mwena wa gĩcũa-inĩ. Tafadhali tunamuomba mukubali kubadilisha vile mnaangalia maneno kiutamaduni, ya kwamba wakati kumenyesha na ng'ombe na mbuzi zimenona, mukubali kuziuza wakati ule ambazo sitalete bei nzuri. Thirikari ĩtĩkĩrĩte atĩ marũrũ ma ng'aragu marathiĩ na mbere na gũtambia mĩri na macũngĩrĩirio nĩ ũnyihu wa mbura ya kũigana kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna kĩrũmanĩrĩrio, na kaunti 20 rĩu nĩcio cirabatara ũteithio wa naihenya. Marũrũ maya nĩmo matũmĩte President William Ruto amũre arũgamĩrĩri a kambuni iria cirĩ igweta bũrũri-inĩ ta amemba a kamĩtĩ ya kũng'ethanĩra na ng'aragu na ĩgũtungata kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩ rungu rwa wabici ya mũnini wa president na ĩgũtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa, na amemba amwe ayo nĩ James Mwangi wa Equity, Jane Karuku wa EABL, Joshua Chepkuoni wa Jamii Telecommunications, mwandĩki mũnene wa Red Cross Asha Mohammed na Crispin Ochola, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya gũthondeka thigara. Wĩra wa kamĩtĩ ĩno nĩ gũtirĩrĩra mĩhang'o ya thirikari ya kũng'ethanĩra na ng'aragu, gũteithĩrĩria kũngania ũteithio wa irio, gũkinyĩria Akenya arĩa ahatĩrĩrie nĩ ng'aragu ũteithio wa irio na mbeca, gwetha kĩhonia kĩa gũtũũra kĩa hũni, thengia ũcenjia wa rĩera, na wĩra ũrĩa ũngĩ ũngĩonekana ũrĩ wa bata harĩ kũng'ethanĩra na ng'aragu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na mohoro mangĩ nĩwona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Wathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Jane Kĩrũthi, happy birthday. Aya aya nĩ ndona kaũndũ. Mũndũ gwĩtwo MCA wa Konyo gwĩtwo Kamiri wa St Mary, geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Kamiri, na ũngeithirie MCA othe arĩa mũkoragwo nao itũra rĩu rĩa kũndũ gwĩtagwo Mathĩra, na ũngeithirie mũmbunge wanyu gwĩtwo Eric wa Mũmbi. Haya, mũndũ gwĩtwo George Mũkabi wa Kayore rĩu ũkoragwo wĩ cibu kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karatina, geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo. Ũranjĩra Karatina nĩ kwega, tũmũramũre ngathĩti na matũra ma Karatina ta kĩa Mwangi, kĩa Rithainĩ, Ihwagĩ, gĩa Kaibei, Kanjũri, Kagoci, Gĩtũndũti, Gatondo, kĩa Rũhiũ, Karandi, Ndima, Gĩkororo, kĩa Warigi, Itiati, Rĩtĩti na Kaiafa. Amwe nĩ matũra ma kũndũ gwĩtagwo Mathĩra, na ngwĩciria nĩndamagweta ũrĩa kwagĩrĩire. Ti maingĩ ingĩkorwo ndiramenya harĩa rĩrĩ, na ndakena mũno. Mũndũ gwĩtwo Renz wa Renz wa kutucia saputaga Arsenal, rĩu aranjĩra mũthaki wao gwĩtwo Bukayo Saka nĩ arateithĩrĩria timu ya Ngeretha kũhota na araingĩria bao igĩrĩ. Wanjĩra twandĩke Arsenal tops, tige Ngeretha nĩ ĩrahotire Iran, tuge Saka tops Arsenal. Haya, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Renz wa Renz wa Kutus. Haya, mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Ndoro, City of Angels kũrĩa Kawa Mũtwenderi, ũraiga twĩkuo mũno na wĩ mwĩkuo mũno na mwetereire kũmuramura magathĩti. Mũndũ gwĩtwo haigo na gũkũ guothe twĩ Inoro TV na ti ta gũkũ kumagwo. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Major Samuel wa Ng'ombe wa kũrĩtwo Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ndingĩhota gũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa, nĩ ũndũ nĩ wakĩmenya Kamau wanjĩra ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ. Ĩĩ, nĩ ngwenda rĩrĩ, nĩ ngwenda kũheana pole kũrĩ rĩrĩ, kũrĩ kanda ĩgwĩtwo Kevo Producer. Kevo Producer rĩ, na ti ũrĩa wa gũkũ. Kevo Producer nĩ maratigĩtwo nĩ mamu wao gwĩtwo Monica Muthoni Njũgũna. Monica Muthoni wa Njũgũna rĩ, ararĩ nurse. Nurse nĩ mũrigiti kũrĩa thibitarĩ ya Njororo ya Nyairoko, kũrĩa Njororoko, na agathikwo mũthenya wa Friday. Nyairoko, kũrĩa Njororoko, kũndũ ĩtagwo Nyairoko. Nyairoko, Njororoko, pole Dispensary, Nyairoko dispensary. Pole sana. Mamu wao gwĩtwo Monica Muthoni wa Njũgũna nĩwe ararĩ nurse kũu, na tũgakĩra mũndũ gwĩtwo Kevo Producer na arata ake poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wanyu Monica Muthoni wa Njũgũna. Pole Yes. sana. Nĩ twageithio nĩ Man Kush ũrĩa wa Gatata Welfare, na ndarĩ na ũru. Nĩguo, nĩguo. Nĩ atwĩroragĩra. Yes. Na cousin yaku Man Kush, mũgeithie mũno he cousin yake, ekũnjĩra ũhoro wake. Maina refari ndarĩ na ũru, etereire kũmuramura. Nĩguo, nĩguo. Mũndũ ũcio ũngĩ watũgeithia rũcinĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gacerũ wa Plus Motors, marĩ kũrĩa Super Highway, na ndakĩrĩ na ũru rũcinĩ, nĩ ũhoro mwega. Nĩguo. Na officer ũgwĩtwo Chege wa Gigiri Police Station nĩ aratwĩrorera, ageithĩke rũcinĩ, mũrata mũno wa Jimmy, cameraman wa Inoro TV. Chege officer wĩ Gigiri, thank you, geithĩka, geithĩrie maabitha acio angĩ othe na mũtindie wega. Na arũgamĩrĩre maafande othe, afande yoyote unatusikiza na unawatch Inoro, siku Reke njema. Nĩguo, thank you. Reke tũikĩrie nĩgetha twacokereria rĩ, nĩ tũgũtenderia ndeto cia mũthuri ũrendirie mũgũnda kũrĩa Nyĩrĩ 700,000. Nĩ ndandĩka handũ koguo Wanjĩra arendirie Nyĩrĩ, aracoka aroka maragwa ciĩ haha mondo. Mbeca icio ciothe 700,000 mũthuri ũcio arokire nacio maragwa, aratonya kĩrabu kũnyua, aracoka aroya nyũmba ya gũkoma. Nĩ tũgũcitenderia ndeto icio. Ĩĩ, tondũ nĩ araiga avoid kissing. Ĩĩ. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Niĩ ndirenda kwaria nawe. No ngũhonokie ngũrute gũkũ, no mũhaka we ũnjĩkĩre ũndũ. Bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte, mathĩna mamwe marĩa tũrona nĩ ũndũ wa kwaga values. CBC nĩ ĩra emphasize on values. Nĩ ngwendaga ũndeithie. Kĩ kahinda kanini gathiru ũkugaga ndĩ mũndũ mũũru, ngũteithie nĩkĩ? Ũngĩkorwo ndũrĩ mbici, korwo cuta cigĩthũrai, ũtũre ũkonaga comore, watũire boma-inĩ witũ. Ũrĩa kabura mĩcirũnji cia matagwo Kamau, athondekete kaĩ, akairĩtu na rũthĩgĩke, atũhania na rũrigi, agatũhũrĩra ngita, atinia na ciara cia magũrũ, twaũra na kungua andũ makamũikĩria maciringi. Kamau, promise. Nĩwĩtĩkia thĩndĩrĩ mwene, tũkũmũkora kĩhingo-inĩ, gĩthaka ya ritĩrũ taũni, atĩ nĩkĩte Nyendete rwĩmbo rũrũ. Nĩ rwega, nĩ Ah, rwĩmbo nĩ nyendete rwĩmbo rũrũ. Mũno, Ona mũno, ona nĩ mũndũ ũngĩ ũngĩ wendete rwĩmbo rũrũ nĩ Jerry wa Uji. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Gacomo Foreman. Rũinĩtwo nĩ Njũgũna. Na nĩ tũrĩrũigua ruothe hatarĩ na haraka, na no nyende mũndũ arũthikĩrĩrie. No ũkwenda twambĩrĩrie ũhoro wa Ikonya kana twambe? Ndeto cia Ikonya nĩcio irĩrĩkia. Waikonya, aretwo Waikonya. Aretwo Waikonya na ti Ikonya ũrĩa mũrata witũ wa Aca, Kiambu. Ti Ikonya ũcio. ũyũ nĩ Ũyũ nĩ mũndũ ũretwo ũngĩ. Tom Wathĩka wa Ikonya. Na mũndũ ũcio aroiga Ahũrirwo Kisii. Kisii 700,000 igĩthiĩ kũrĩa maragwa. Tũkũheana karũgano kau na njĩra ndaya. Haya. Reke twambe tũingĩre ngathĩti ya Tũkwanjia Daily na Nation. The Standard. Twanjie na The Standard. Nĩgetha rĩrĩ, tondũ ũhoro ũcio wa Waikonya wĩ Nation rĩ, nĩguo tũrĩrigia naguo. The Standard ĩrauga ũhoro wa ũregani ũrĩa wĩkuo wa mbembe. Nĩguo. Tondũ minister wa wonjoria ũgwĩtwo Moses Kuria nĩ araugire thirikari nĩ ĩkũrehe mbembe kuma nja wa bũrũri, na mbembe icio, Njoroge, ũngĩkona tũthendi twaku no ũrehe onawe, cigwĩtĩkĩrio kũrehwo nĩ millers, na megwĩtĩkĩrio kũrehe mbembe duty free kwa mĩeri 6, mbembe citararĩhĩrwo igoti. Koguo mbembe cikũingĩha mũno gũkũ citarĩ igoti. Koguo mũndũ wothe ũraigua ena tũbeca angĩhota kũhũthĩra kũrehe tũbebe no arehe. Kang'ethe witũ wa kũrĩa Rĩmuru, no mũrehe mbembe rĩu, nĩ mũgwĩtĩkĩrio mĩeri 6 duty free. Ũhoro ũcio nĩ ũrarakĩte andũ amwe, Njoroge. Ũmwe wao arĩ mũthuri ũretwo Julius Ruto. Araiga ndarenda ũhoro ũcio wa kũrehe mbembe gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ gaka nĩ kahinda kao ga kũgetha, nĩ gũkorwo na mbembe nyingĩ, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, twagĩrĩire kũgũra mbembe nja angĩkorwo nĩ tũgũrĩte mbembe iria ciothe ciĩ na arĩmi cikathira. Mũndũ ũngĩ nĩ mheshimiwa wetagwo David Kosing. Ũyũ nĩ wa kuma kũrĩa Pokot na nĩ okaga mũno Citizen TV. Ndĩmuonaga gũkũ. Na nĩ endetwo mũno mĩena ĩyo, tondũ rĩu rĩ, nake akauga atĩrĩrĩ, maratanyĩte minister Moses Kuria ekwĩra arĩmi matware mbembe ciao NCPB. Twagetha rĩ, tuona twĩna cigana atĩa rĩ. Wambe wĩtigĩrie ciaku cia kũrĩa, ici ingĩ rĩ, tondũ nĩ kũrĩma biacara rĩ, ũciĩkĩre rori ũtware ikũmbĩ rĩa bũrũri na ũrĩhwo. Na nĩ njũĩ andũ marĩmaga mbembe mũno kũrĩa Warubaga. Ũtigie ciaku cia kũrĩa, ici ingĩ ũtware gwĩ thirikari ĩkũgũrĩre na ĩkũgũrĩre wega. Ũguo tiguo minister araugire. Minister araugire mbembe cikuma nja wa bũrũri. Ĩ ici citũ twarĩma mwaka mũgima tũkũroria kũ? Nĩguo Kosing aroria, tondũ Kosing aroria atĩrĩrĩ, tũgũcitwara kũ na mbembe icio na nĩ kũgũra tũragũra ingĩ? Who is Moses Kuria representing? Na nĩ ngathĩti tũrathoma. Who is he representing? Moses Kuria aratetera arũgamĩrĩire ũ? Tondũ angĩretirie mbembe citũ na nĩ kũgetha tũragetha, handũ hetie mbembe citũ, aretia mbembe kuma rũraya. Ĩ citũ igũthiĩ kũ, Njoroge wa Gĩthĩnji? Na tũtiĩrĩ aithire. Na nĩ hĩndĩ tũragetha. Na nĩ hĩndĩ tũragetha, nĩ hĩndĩ Rift Valley mbembe iragethwo. Rĩu gũgatuĩka atĩ Moses Kuria might be representing some businessmen out there. No korwo nĩ abia, nĩ ahũri biacara marenda gũthondeka mbeca. Mũtiambe mũgũrĩre andũ aitũ mbembe ici tũragetha. Mwatũgũrĩra rĩ, mũcoke muone mwagũra cigana atĩa, mwĩke mathabu. Tũrĩaga mbembe ngũnia mirioni 50, Njoroge, tondũ mũndũ arĩa ikũnia rĩmwe rĩa mbembe mwaka. Agĩtarĩrwo kiro 90 mwaka. Angĩkorwo nĩ twagetha ngũnia mirioni 30 rĩ, citũ rĩ, mũkiuge twĩna deficit ya mirioni 20, rĩu icio no cigĩũke. Tondũ ndaiguire kũrarehwo mirioni 10 cia ordinary na GMO mbembe. Niyo ya GMO. Nĩ tũkwaria ũhoro wa GMO. Haya, ũngĩthiĩ page 6, ũhoro ũcio nĩho ũgũtenderio makĩria, harĩa ciũria nyingĩ mũno irakĩũrio, na minister Moses Kuria nĩ arerwo nĩ kanitha wa Catholic acũnge mũhera. Bishop Anthony Muheria arauga Kenyans deserve an apology kuma gwĩ CS Kuria. Tondũ araugire atĩrĩrĩ, nĩ tũroragwo nĩ maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Wĩ mũkenya rĩ, wĩ candidate wa gũkua, no ũkue anytime, no ũragwo nĩ maũndũ maingĩ. Koguo na tũngĩongerera GMO harĩ indo iria ciratũraga rĩ, hatirĩ mahĩtia. Kanitha ti mũkenu nĩ mĩario ya Kuria, na arerirwo atũherere nĩ ũndũ wa kuga atĩ nĩ mekuongerera GMO list-inĩ ya maũndũ marĩa matũninaga. Hau mĩario ĩyo nĩ mĩario ĩrariga ĩrariga Ona ĩrarĩ itherũ, ona korwo no itherũ rĩ, nĩ ũretirwo itherũ ihunyũku. Ĩĩ, rĩu nĩ arakĩrwo agĩtũherere nĩ tondũ wa kwaria ũguo. Reke ngũtware page 2, Njoroge. Reke thiĩ page 2. Page 2 nĩ andũ ngwenda mũno. Nyonaga ndeto ciake ngacithoma kĩhinyio. Nĩ cibũ, senior chief Njiri wa Karanja, arĩ wa kũrĩa Mũrang'a, cukuru ĩrĩa ũigua ĩgĩtwo Njiris. Njiri's School. Yes, nĩ nĩwe wamĩambĩrĩirie. Ndiũ nĩkĩ njiguaga ngoro yakwa yendete mũthuri ũyũ. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Kamaru wa Wanjirũ, ainagĩrwo Cibũ Njiri wa Karanja tene rĩ. Na rũgano rũrũ ruoka tondũ macibũ nĩ maracokerio mahinya mamwe matararĩ namo. Rĩu cibũ nĩ arĩkorwo na thigari 6. Cibũ. Cibũ. Cibũ ũngĩhĩtia itũra, ũrĩgĩragwo nĩ thigari ciake 6. Cibũ. Cibũ. Chief powerful. No cibũ akĩrĩ na hinya na tene. Tene cibũ nĩwe wahothithagia mbia cia maendeleo. Na harĩ gabuku wathiaga ngoro gũkĩte kuga nĩ tũhĩtanĩtie na neighbor rĩ, ũkamba ũkerwo haha he gabuku ĩ, ambe wandĩke kĩndũ. Na ũngĩagire kwandĩka kĩndũ mĩaka ya 1980s twĩ ciana, cibũ nĩ akuaga ngũkũ yaku. Nĩ akuaga mbũri kana ng'ondu. Yes. Ona ndegwa kana Haja. ng'ombe. Haja. Macibũ marĩ andũ me hinya mũingĩ mũno. No kana kĩraũni. Ĩĩ. In the name of government. Government. Gũtuĩke hena mbia irabatarania cia maendeleo, he cukuru tũraka na cukuru ici muonaga ciakirwo na thĩna mũingĩ mũno. Andũ nĩ gũtuanĩra matuanagĩra mbia, waga kĩrĩa wĩnakĩo nyũmba gĩgathio nakĩo. Cibũ akaiyĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ tũrerwo haha nĩ kwarĩ macibũ tofauti. Kwĩ macibũ mareganaga na mũthũngũ, na kwĩ macibũ marĩ mwena wa mũthũngũ. Mũthũngũ nĩ aroraga kĩndũ kĩretwo loyalty. Na macibũ marĩa marĩ mwena wa mũthũngũ rĩ, nĩ monirio nganga mbute. Ũmwe wao nĩ cibũ wa Rũhiũ wa Kũng'ũ wa Kiambu. Nĩguo wa Rũhiũ. Wa Rũhiũ ĩ. Wa Rũhiũ nĩ kũragwo oragirwo. Nĩwe mwene wa Rũhiũ farm. Ĩrĩa kana ĩtanĩtio na Rũhiũ farm. To ũkorwo hĩ ndirĩ sure. No gwĩciria ndiũĩ ona niĩ. Oragwo rĩ, nĩkĩo kwanĩrĩirwo nyamũ ĩtagwo state of emergency. Emergency. 1952 yokire nĩ ũndũ wa cibũ kũragwo, cibũ wa Rũhiũ wa Kũng'ũ. Thutha ũcio nĩ gwacokire gũkĩũragwo macibũ angĩ erĩ, wa Ng'ombe wa Nderi, ũyũ nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ, na Ruka Kahangara. Kahangara. Ruka Kahangara. Moragirwo nĩ Mau Mau. 1952 na 1953. Haiya. Macibũ marĩ andũ powerful hĩndĩ ya mũthũngũ. Ndona Njiri wa Karanja hau, senior chief. Ũcio thutha wake nĩ ũnũ? Nĩ mũthũngũ wetagwo Waitina. O nĩwe ũyũ? Nĩ ndamuona. No rĩtwa rĩake nĩ Whitney. Mũgĩkũyũ ndagĩakĩrire kũmwĩta. Okay. Nĩwe ũyũ? Nĩwe ũcio. Good. Nyendete history ici. Rĩu matikĩrĩ kũrĩa Mũrang'a. Nĩ wona Gĩkũyũ kĩ harĩa. Nĩ mbica ya tene. Marũgamĩte harĩa thutha wa warĩo nũ? Rĩu rĩ, iria nĩ kĩrĩa, nĩ ndungata cia wathani wa mũthũngũ. Ndũrona ũcio ekĩrĩte kaptura. Thigari hĩndĩ ĩyo ciekĩraga kĩnyatha. No rĩu ekĩrĩte rũa rwa ngarĩ. Kana rũu nĩ rwa kĩ? Ĩ, nĩ rwa ngarĩ. Cibũ. Ena rũa. Ena rũu nĩ ta rwa ngĩma. Na nĩwona ena HSC ciake haha. Na kĩraũni. Na kĩraũni. Etagwo Njiri wa Karanja. Njigua andũ nyendete maũndũ maya mũno. Wakĩndarĩria wega atĩ cibũ ũngĩagire kwandĩka kaũndũ ga cibũ hau, aiyĩre na ng'ombe, aiyĩre ng'ombe nginya mbũri, nginya ngũkũ. Ũngĩahĩtirie itũũra, wagĩragwo nĩ cibũ. Cibũ okaga nginya kwanyu wa gũkũruta kuo. Marĩ andũ powerful na nĩ macokacokerio mahinya macio kidogo, nĩ thirikari ĩno twĩ nayo. Tondũ cibũ nũ Njoroge? Chief, na mũnyite haha wega, Cibũ remains the face of the government at the lowest administrative unit. Nĩ thirikari. Cibũ kũrĩa nĩwe matũũra-inĩ. thirikari kũrĩa matũũra-inĩ. Nĩwe president matũũra-inĩ. Yes. Nĩwe representative. Ona ĩtagwo office of the president. Oh, the presidency. Na cibũ nĩ ũbatiĩ ũmwathĩkĩre. Tondũ nĩwe thirikari hau. Nĩwe arũgamĩrĩire president. Cibũ nĩ mũndũ mũnene. Na rĩu ena thigari ciake cigana? 6. Rĩu marĩtũgĩraga weka mahĩtia. Akũiyĩra. Na nĩwe tiga nĩ gũkũ Nairobi nyonaga mũtekũtambũra macibũ na kũrĩ icagi-inĩ. Cibũ nĩ mũndũ mũnene. Gwa cibũ Gũtingĩthio mathiko, gũtingĩthio ũhiki, gũtingĩkwo ũndũ ũtekwaria cibũ, na cibũ no nginya arĩaria kana assistant chief, kana angorwo matirĩ kuo matũme mũthuri wa itũũra. Auge o kaũndũ. Angorwo mũthuri wa itũũra nĩ kũrĩ andũ angĩ metagwo nyumba kumi. Koguo reke njuge atiriri, Mũkenya ndangiuga ndaraga ũtongoria Ndaraga kĩ thirikari maitho-inĩ hakuhĩ. make ndarawaga. Rĩu nĩ magĩcokerio mahinya mamwe, no ti magũtũnyarira, nĩ makũrehe wagĩrĩru witũ. Rĩu macibũ ma tene makoragwo mahana mĩrũthi. Lion. The colonial government had lionized the chief in the eyes of the villagers. Onekaga hana Wonaga ũguo. cibũ Agĩthamara. Military officers had to report to chiefs. Mathiĩ rũtha. Ndũngĩathire rũtha na wĩ kwa mbirarũ, ũtindage toro na cibũ Ũgathiĩ ũkainũka ndoĩ. itũũra-inĩ rĩanyu ũkera cibũ wanyu nĩ ndĩrokire ndĩ rũtha. Ta rĩu we wainũka okorwo wĩ mũjeshi, ũgathiĩ ũkera cibũ wa kwanyu Ngemwa. Kwanyu nĩ cibũ wanyu Nĩ nĩ? Ngemwa. Ngemwa location. Ĩĩ. Ũgathiĩ Ngemwa ũka- sub location. Ngemwa rĩu itũũra ritũ rĩ, cibũ etagwo PK. Ĩĩ. PK. Akorwo wĩ wa kwa mbirarũ, wathiĩ rũtha ũkamba ũkahũra riboti kwake. Wa PK. Ĩĩ, ũkamwĩra ndĩ wa kũna na Ndĩmwĩre PK niĩ nĩ ndoka. Akorwo wĩ mũthigari, tuge ũruta wĩra Mombasa na kwanyu nĩ Ngemwa. Wainũka rũtha ũkaera ũkamba ũkera cibũ. Bwana chief. Rĩu no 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 angorwo nĩ madam nĩ madam. Ndigo cia kwarĩ cibũ atumia. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ, marĩ Eh, athuri. ũmũthĩ nĩ kũrĩ. Ta rĩu Rĩu nĩ no ũmwĩta madam. cibũ Njiri wa Karanja, cibũ wa Ng'ombe wa Nderi, cibũ Ruka Kahangara, cibũ wa Rũhiũ wa Kũng'ũ, cibũ Njothi ya Njonjo. Although the constitution promulgated in 2010 eroded most of these powers of chiefs, the chief still has a big say in matters of life and death. A birth or death certificate without a chief's signature is not worth the paper it is written on. Cibũ nĩwe ũcainaga birth certificate na death. Na death certificate nĩkĩ kĩngĩ acainaga ona ĩ ĩ ĩ Ona indo ta mũgũnda ũkĩendia ndũgecirie atĩ cibũ nĩ ũkwendia mũgũnda wa itũũra o ũguo. Ũcio nĩ wa thirikari. Nĩ tũthi page 5 tuone Soipan Tuya happy Soipan Tuya. Nĩ kũrekĩte atĩrĩrĩ, Kamau, ũhoro ũyũ nĩ he ũhoro ũrehete thĩna. He bũrũri wĩtagwo Georgia. Ona Georgia. Georgia rĩ, nĩ gabũrũri gatongu. Ĩ mũno. Ĩ, nĩ gabũrũri gatongu. Georgia rĩ, nĩ marenda kũgũra mĩtĩ itũ ĩrĩa ĩtagwo baobab. Baobab ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ndiũĩ. Baobabu nĩ ngũmenya, no twĩrirwo nĩ Kĩbaobab nĩ kĩmũtĩ kĩo gĩtunguhaga, gĩtakoragwo na mahuti maingĩ, nĩ ũkĩonaga na gũkũ mĩena ya coast. Ona page 8 ya Daily Nation no tũkĩone ho. Tũkĩone page 8, eh? Page 8 ya Daily Nation no tũnyitithanie ndeto Rĩu icio. kũratuĩkire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũkwendia mĩtĩ bũrũri wa Georgia rĩ, nĩ ũrenda tũmenderie mĩtĩ ĩyo, tũmunye mĩtĩ ĩyo ya baobab. Twamĩoya rĩ, nona ũrĩa kĩmũtĩ kĩu gĩkoragwo kĩhana. Kĩmũtĩ kĩnene mũno, ta rĩu gĩkĩ kĩna mĩaka 100. Twagĩkua, ũmenye nĩ kwĩgũithia kĩgũithagia gĩakũra. Tũthiĩ tũgĩtware kũu bũrũri ũcio wa Georgia, maũhande. Rĩu nĩ kũrarĩ na thĩna wa rĩrĩ, mũno wa gĩcũa-inĩ, andũ aingĩ aitũ matirĩ na ũhoti wa kĩmũhuko-i, nĩ marendia mĩtĩ ĩno, no bũrũri wa Georgia ũramĩgũra nĩgetha ũthiĩ ũhande kwao, Kwao. Tondũ gũtirĩ mĩtĩ ta ĩrĩkũ. Mamunye mĩtĩ itũ, mĩtĩ tũkũrĩtie mĩaka 100, mamĩtware kwao. You cannot uproot our indigenous trees. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, Kamau, he handũ ngwenda gwĩciria, ngĩciria, mũtĩ wa baobab ndũigĩtwo ta mĩtĩ ĩrĩa protected gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No nyine ta rĩu kwĩ mĩtĩ ĩtangĩkua gũkũ. Ĩno ĩyo ndũngiumaga na gatĩri gũkũ ũthiĩ nako Uganda, Ndũngĩ. nĩ ũndũ wa kũrehe, no ũrehe mũrimũ. No ũrehe tĩri witũ, no ũrehere mĩrimũ. Koguo rĩu thirikari nĩ ĩraigire, president nĩ ĩraigire gwĩkwo ũthuthuria wĩgiĩ kana he ũndũ ũragararwo wĩgiĩ ũhoro wa biodiversity. Na Mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Ganze, Kenneth Kazungu, ndarenda ũhoro ũcio wa kũmunya mĩtĩ ĩyo, tondũ arauga atĩrĩrĩ, the Mijikenda community, nĩ mwĩ andũ a Mijikenda? Ndamona makoragwo kaingĩ, makoragwo Kilifi mũno, Kilifi, Kilifi County. Na Agriama, they have a special attachment to the baobab tree, spiritually and culturally. Nĩguo. Nĩ marĩ ũrĩa metĩkanĩtie na mũtĩ ũcio, nĩ ta inyuĩ na mũtĩ wa mũgumo. Nĩguo we ũngĩona mũgumo ũkĩmunywo ũgĩtwaragwo Ũganda rĩ. Atĩ kũmunya ũrogeri gũtema. Ona tuona twĩragwo watema umaga thakame. One haya, na harĩ mũgumo hatiagaga kĩ? Ndiũĩ. Haya, Ĩyo ĩyo thimo ndimĩũĩ. Haya, rĩu rĩ, mamunye mĩtĩ ĩno ĩtwarwo rũraya. Nĩ kwendia rendio bũrũri ũyũ wa Georgia rĩ, yani bũrũri, pati ĩno ya Georgia ya kũrĩa America, ti Georgia ĩrĩa bũrũri Georgia, pati ĩno ya Georgia, state ĩno ya Georgia rĩ, ya kũrĩa United States rĩ, nĩyo ĩragũra. Rĩu minister witũ Soipan Tuya, tũgĩcoka page 5 ya The Standard, nĩ arareganire na ũhoro ũcio. License ĩyo ĩretĩkĩrĩtio andũ meteme mĩtĩ ĩyo na mamenderie nĩgetha tondũ marenda gũthiĩ kũũhanda kwao. Gũkũ gwitũ ũkũraga ũtarĩ wa kũhandwo. Ĩĩ, nĩguo wĩmeragia, na mũtĩ ũcio nĩ ũkũraga makĩria ma mĩaka 100 ũngĩka nona ũguo mĩonaga. Ũguo kĩgetha kĩgũithie. Ĩĩ, nona ĩtũtimĩona tũgĩthiĩ Mombasa. Georgia kũrĩa America rĩ, maragũraga mĩtĩ ĩno nĩkĩ? Maragũraga nĩgetha rĩrĩ mathiĩ mehandĩre na ũtuĩke tarĩ wao. Kaĩ tũtangĩmane mbegũ ono nĩ kwĩmeria wĩmeragia, nĩ mũtĩ wa Ngai Ngai cia mĩtĩ ũyũ. ĩyo nĩ kũhandwo ũhandagwo. Nĩguo nĩ Ngai, nĩ mĩtĩ ya Ngai ĩno nĩyo ĩmeragia, ona ndũngĩona mbegũ yaguo. No tũtikũmunya mĩtĩ itũ twendie rũraya, hapana. Minister Soipan Tuya amekata hiyo maneno. Umenye kĩmũtĩ kĩu kĩratemagwo andũ kana gĩkamunywo, gĩgekĩrwo rori, gĩgekĩrwo meri, gĩtwarwo nginya Georgia. Georgia nĩ kwa Atlanta. Eh, America. Ĩ, na kũu, ĩ. Haya, tũthiĩ page rĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ busy. Rũgama rũgama, nyambe njoke ha macibu nĩho hekũni direct. Mũgwa wa irimũ page 3. Page 3. Mũgwa wa irimũ nĩ ũmũĩ mwanacemania? Aca, ti twacemania. Ti ũmwe wa andũ arĩa wanarehe gũkũ? Aca. Ti ũmwe wa Ndarĩ arata thĩinĩ akwa. wa Ndimũĩ, by the way, ndimũĩ. Ndarĩ thĩinĩ wa I do circle not of your know. friends. I do not know him. Mũgwa wa Wairimu nĩ arohirwo tondũ he is a danger to society and he must be kept in jail. Jaji akĩmũtuĩra cira aramwĩrire atĩrĩrĩ, we nĩ wagĩrĩire kweheranio na mũingĩ tondũ wahetwo wĩra na ũgĩ ũrĩa ũraiga wĩ naguo, na ũgĩ ũrĩa ũraiga wĩ naguo wa ũrigiti nĩ ndagĩtarĩ agĩrĩire gũteithĩrĩria mwarwaru aikare wegega na ahote aigue protected, no ũyũ Mũgo wa Wairimu athire Gĩthũrai 44. Gĩthũrai 44 nĩ gĩkĩ ũgĩthiĩ Kamĩtĩ Oh, prison. gĩthiĩ na Kahũa, Kahũa West. Gĩthiĩ na Kahũa West area. Nĩ wona wauma Roysambu haha roundabout ũikũrũke ũguo. Mĩrema ũguo ikũrũkĩte. Zimmerman, Zimmerman, kĩanda kĩu akĩhingũra thibitarĩ etaga Prestige Health Care Clinic without qualifications. Tondũ araiga atĩrĩrĩ, ndarĩkirie mathomo make University of Nairobi. Oho, nĩ athomaga no ndarĩkirie. Na kũrĩ hĩndĩ arutaga wĩra mocarĩ, Chiromo mocarĩ, undertaker at Chiromo mocarĩ to raise funds for school fees. Ndiũ nĩkĩ moranirie cukuru. Nĩ okire akĩhingũra thibitarĩ ĩyo kũrĩa ahũthĩraga, we nĩ trained, is a trained nurse with a Bachelor of Science degree from the University of Nairobi. Agonagia atumia mathiĩ thibitarĩ. Ageka atĩa amagonia? Agekenia nao, gwĩkenia nao. Rĩu arathitangĩirwo mahĩtia 10 na mothe nĩ aronekania nĩ mahĩtĩtie, including sedating women and operating a clinic without a license. Na he used the knowledge to administer drugs to victims and commit sexual acts with them. Imagine. Mũtumia rĩngĩ athiĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa gynecology, akamba akathecwo ũyũ cindano. Akamũgonia. Agekenia nake. However, Mũndũ ũyũ- although nĩ arehereirio ihĩtia rĩa kũnyitana kĩa hinya, she ruled that there was a high possibility he raped the women after sedating them, but that there was no sufficient evidence. Hatirarĩ na ũira. Ndahatire na ũira wa kũigana, no jaji amũrora rĩ, amwĩrire we ona ndakũrora ũguo, we nĩ harĩa tarĩ na ũira, no na mĩtugo mĩũru nĩ anyitaga andũ ake hinya. Na nĩwe ahithũririo nĩ a ahithũririo nĩ andĩki a mohoro wa TV. Nĩ rũgano rwekirwo nĩ TV. Rĩu arohirwo mĩaka 29. Ũguo akoima mwaka wa 2022, ongerera 29, akoima hau nĩ 1 5 0 2 2051 nĩguo akoima njera. Na araigire atĩrĩrĩ, my dream was to serve humanity and it is not finished. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ kĩoneki gĩake, kĩroto gĩake, wendi wake, kĩroto enakĩo kĩarĩ gĩa gũtungatĩra mũingĩ kana gũtungatĩra andũ. I will go to jail and after finishing my sentence I'll pick up from where I left. No ndirĩkĩtie gũtungatĩra andũ, koguo niĩ nĩ ngũthiĩ njera, ndoima rĩ no ngathiĩ na mbere na hau ndatigĩra. What I'm asking the court is to waive the option of fine because I'm not in a position to pay and will willingly serve the sentence. Kĩrĩa ingĩũria igoti rĩrĩ itũgĩru nĩ mũtikahũre faĩni tondũ ndirĩ na mbeca cia kũmũrĩha, rekei thiĩ njera nĩ ngoima. No nĩ mĩaka 29 njigua ĩtaragwo kĩrĩa nĩ ta rĩu nĩ nuthu. Ũtaragĩrwo ũtukũ na mũthenya No, ngĩigua. nuthu. No reke ngwĩre ona ũngĩohwo ũngĩenda kũmenya bata wa time nĩguo agĩkwĩra give time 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 ndagĩka 10 cia njera ticio ndagĩka 10 cia mũbira mũhotereirio. Ĩĩ nĩguo. Muonaga cia mũbira mũhotereirio nĩ nini no nĩcio nĩ the same no wĩ njera ndagĩka 10. Wĩyathi ũcio kũringanaga time ĩringanaga nĩ horĩ na nĩkĩ ũreka. Nĩ ũrĩ waikio cero? Na ndihoyaga ca ndingĩhoya no nĩ ndakorwo handũ twĩna kanda ĩtagwo ngĩigua mũthigari gafunga wanaume kwanza toa mũcipi no no tũtiakĩririo hau nĩ tweteteire. Nĩ nderire afande hapana afande ni mimi tũkinyia ngathĩti ehe nĩgetha tũmuramure ĩno ĩngĩ ĩno ĩngĩ ĩna maũndũ maingĩ ũkĩra ĩno. Nĩgetha tũigue cia mũthuri ũgwĩtwo Waikonya ũrĩa ũraumire ũrĩa ũrokire Maragwa ena 700,000 mondo na kĩrĩa araririkana no kiss ararĩhĩire kiss kũmumunywo 700,000 ĩyo kiss ĩna goro 700,000 kũmumunya mũndũ. Rĩu arera he kaũndũ ena advice ena kũrĩ arũme. Ĩĩ tũkũmĩthikĩrĩria. Nĩ aratũtara nĩ tũratarwo nĩ Waikonya. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO, nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Imaraland Investment Limited nĩo mena gĩkombe gĩa kambuni ĩrĩa njega ya wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu makũreheire Baraka Gardens Rumuruti ndagĩka 5 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti Town na ndagĩka 10 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti Airstrip. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wafunga mwaka discount broti ya 50 by 100 nĩ nyihie thogora nginya ciringi 99,000 kana ũrĩhe deposit ya ciringi 30,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6 broti cina maĩ na thitima na no wanjie gũcikũria na ningĩ cina freehold title deed. Gũthiĩ kuona broti nĩ Saturday tarĩki 26 mweri ũyũ. Hũra thimũ 0717 444 333. Investment Limited, your title deed, our commitment. Niĩ ndirenda kwaria nawe. No ngũhonokie ngũrute gũkũ no mũhaka we ũnjĩkĩre ũndũ. Bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte mathĩna mamwe marĩa tũrona nĩ ũndũ wa kwaga values. CBC nĩ ĩra emphasize on values. Nĩngwendaga ũndeithie. Kĩ? Kahinda kanini gathiru ũkugaga ndĩ mũndũ mũũru. Ngũteithie nĩkĩ? Nĩkĩ no ngathĩti ĩrauga haha? Ĩrĩkũ?